turugame na iguru twanjiririe na rwimbo rwa namba 381 ni muthenya wa munyaka uyu turi muoyo.
tugaturua tamburi ciurite turumire muno maundu ma ngoro citu ona meciria macio twitie mwathani maku matheru tikite maundu maria twago ni gwika na itwikite motago ni gwika na ngoro citu itire handu itarwarite no riri mwathani tuigwire tha ithue hinya mariku ngaikirira mekubura mehia mao aria maheretio cokie kuri we na ninge ithe witu witha muno tondu wake itikira utumati tutura tukurumireire na turia thingu na turia horeru niguo ritwa ria kuria murere gocagwo Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uri otenda mundu mwehia akue no makiria enda atiga waganu wake atore muoyo ningira wahire ndungata cia Kenya na wathani nigetha imenyithire ciire andu ake aria maherete ati nimekiro mehia maona mehererio Ngai ni wokiragira na akeheria mehia mandu othe maheraga nama na ningira metikagia uru wake mwega muthiru matai na mathangania ni undu ucio ndamuthaitha ni undu ucio ni tumuthaithe atume tuhere nama na ngia tuhero wake mutheru nigetha maundu maria tugwika ino mamukenie ningi atume mithire itu ya matuko maitu maria matigarite ituke megeru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona ukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu tunyitane uhere ya mwathani the witu iguru ritwa riaku ni riamurwo thamaki waku uke ni wikagwo guku thi tuyo muthicia gutuigana tuhere mehia maitu na matwihagia na ndugatware magerio-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo amen mwathani tumura iromo citu Ngai wa gutuhonokia ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru gocai mwathani tuikare tumere thomo ritu ria mbere tukurugama tugathe mwathani tukiinua riria coro wa Ngai ukahuhwo tusimame
basi tuketi kwa somo. Ginya mwisho. 1 Peter chapter 3 starting from verse 8 up to the end. Na nĩ ngũthoma. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ, inyuothe gĩagai na ngoro o ĩmwe na mũiguanagĩre tha. Ningĩ mwendanage ta mũrĩ anyina ũmwe na mũtuĩke oima andũ, ona mũikarage mwĩnyihĩtie. Tigagai kwĩrĩhĩria ũru na ũru, ona kana kwĩrumĩra mwarumwo. Nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwĩtĩirwo, nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na eyonagĩre matukũ mega, ũcio nĩ arigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwake rũtikanoige ũru, na mĩromo yake ndĩkanarie ũrongo. Ningĩ nĩ ethemagie ũru-inĩ, ekage o wega. Nĩ acaragie thayũ o nginya kũũthingata. Nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ arĩa athingu, namo matũ make magategerwo mathaithana mao. Ĩndĩ arĩa mekaga ũru-rĩ, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomĩire. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na kĩyo gĩa kwendaga maũndũ marĩa mega, kaĩ mũgagĩkwo ũru nũ? No gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tigagai gwĩtigĩra maũndũ marĩa mũrĩkagwo ma kũmũmakia, ona kana mũtangĩkage. No thĩinĩ wa ngoro cianyu, tuagai Kristo Mwathani mũkĩmwĩkagĩrĩra. Ningĩ ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩharĩirie gũcokeria mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩmũũria gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa mũtũire mwĩrĩgagĩrĩra, no mũmũcokerie mũhoreire na mwĩna gĩtĩo, na mũikarage mwĩna thamiri itegwĩcuka, nĩgetha mũngĩkorwo mũigĩrĩirwo ũndũ andũ arĩa macambanagia mĩthiĩre ĩrĩa mĩagĩrĩru mũthiaga nayo mũkĩhikagĩra Kristo maconoragwo. Tondũ rĩrĩ, nĩ kaba kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩkaga wega. Ngai angĩkorwo nĩguo endete-rĩ, kũrĩ kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩkaga ũru. Tondũ Kristo nake nĩanyarirĩkĩire mehia ihinda o rĩmwe, ũrĩa mũthingu ithenya rĩa arĩa matarĩ athingu, nĩgetha tũtware kwĩ Ngai, agĩkĩũragwo mwĩrĩ, ona ũhoro wa roho agĩcoka gwĩkĩrwo muoyo. Agĩthiĩ ena muoyo ũcio wa roho, akĩhunjĩria maroho marĩa matũire mohetwo, o marĩa maremire tene, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ametereire akirĩrĩirie matukũ-inĩ ma Nuhu, rĩrĩa thabina yakagwo. Nayo thabina ĩyo nĩyo andũ anyinyi, nao andũ 8 mahonokire thĩinĩ wayo maĩ-inĩ. Naguo ũhoro ũcio nĩguo ngerekano ya ũrĩa na inyuĩ mũhonokagio rĩu nĩ ũhoro wa kũbatithio, na ti ũhoro wa kweheria mehia, na ti ũhoro wa kweheria o gĩko kĩa mwĩrĩ, ona nĩ gũikara Ngai na thamiri yake, na ũndũ wa kũriũka kwa Jesu Kristo. Nake nĩ athire igũrũ, agaikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na araika na arĩa ene wathani, ona arĩa marĩ hinya matuĩtwo agwathagwo nĩwe. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũkũrũgama tũrorete mũtharaba, nĩgetha tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe, tũkiumbũra maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, nĩ mwetagwo Mariamu, nĩ ũndũ wa roho mũtheru, akinyĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa nĩ akauma kũu oke gũkũ acithĩra memũra makuĩte, naguo
naguo iguano wa andu aria atheru, naguo kwerwo kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Mwathani aroikara na inyui. Mwathani tuiguire tha. Kei tuikare tuthie na mbere. Mwathani onania tha ciaku kuri ithui. Mwathani rathima athani aitu. Uhumbira na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayo matuko maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Thara ya muthenya mukiumia kia muthia thutha wa utatu. Ngai we wi kundu gwitu gwa kugitirwo, na we hinya witu, na ningi niwe kihumo kia maundu maria mothe magutuma andu makurumagirire wega. Hiuha twaguthaitha kuigua mahoya maria kanitha waku ukuhoya ukurumiriirie, na witikire gutuma ati maundu maria tukuhoya twitikitie tumone nama, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tukuhoya na thara wengi ya kuhoya Ngai atuhe thayu, na tukuhoya hamwe. Ngai we kihumo gia thayu, na wendaga andu maiguane, na etu kumenya niguo gituma tune tagathira. Na ningira waku nduhane na wira wa ukombo ona nini. Thwe ndungata ciaku twinyihitie ni thu citu, nigetha tukioka kugitirwo niwe, tutie gwitigira unyora wa muku waitu wothe, ni undu wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuthie na mbere na kuhoya nigetha Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witu iguru, we Ngai mwene hinya wothe, na uturaga tene tene. Tugitire umuthenya hinya waku munene, ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinyo gwatino uriku muthi uyu. No tume maundu maria mothe turika mekota uri atha, twike maria mari mbere yake hindi ciothe, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe, we uthamakigira nduri ciothe no gacitha kuringana na kwagiriire. Twaguthaithurore na the president witu na minister ke na ri othe mari na wathani thiini wa bururi uyu ihinda tariri, nigetha hinya uria umahete mauhuthagire hingo ciothe, makiria ni undu wa guturia thayu uria tubataraga muno bururi-ini wa thi yothe, ona ugitiri na gitio, na ugaciru wa ruriri witu ona bururi witu wa Kenya, nigetha na kanitha waku wothe mutheru wagirire, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe wa hingo ciothe, we wikaga maundu maria manene mageganagia, tuguthaitha mahinda maya urore ya bishop waitu na makiria mu bishop wa diocese ino Charles, archbishop wa province ino itu Ole Sapit, na tungatiri na andu aria othe maroraga maroho ma andu, ona andu aria maroragwo nio, umaikurukirie roho waku magirire wega. Ningi nigetha magukenagie maitiririe ime riria ritagathira ria kirathimo giaku. Itikira utuhe maundu macio mwathani, nigetha mututhaithane na muteithia Jesu Kristo atio tunyitane haria mutheru Kristo mutwe hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we utumite undu wa utuhe wega waku, tuguthaitha na ngoro imwe hindi ino, na ningi ni wera niria ati hindi andu eri kana atatu magomanite mundu wa ritwa riaku. Uria mangitwagirira, na tumenye tukona muoyo waku wama, na tukona muoyo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Kwaya ya Kikuyu, nafasi ni yenu.
Hallelujah. Turugame nigetha tuthie na mbere na guthathaia Ngai. Hallelujah. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Ngai uyu ta shetania
Marona mahatikitwo ni biashara, angi marona mahatikitwo ni maroni na maundu maingi mwathani maria tukaga namo. Na tondu wewe Ngai witu ni uigua mahoya maku magigwita ni undu wa maundu maria matitikite. Na nikio ru mahinda ma maruci ni mwathani turagwita nigetha o mundu othe wi nyumba ino Ngai tondu ni atingiareirwo na njira imwe kana iri ingi. Mwathani thiini wa utingia rucio wake ari thiini waguo uke ucemanie nake, kana ni maundu ma family kana ni ma ciana. Mwathani ucemanie na andu aya aku mwathani mahinda ma marakwariria. Twanengerana ciana iria irekaigerio moko-ini maku mwathani nigetha uciikire hinya mwathani mahinda maya mareka igerio cia kapsea na aria marathi mekwambiriria igerio cia form 4 othe mwathani tukamanengera na moko-ini maku. Nigukoretwo no ritu muno thiini wa bururi uyu wa githomo no garuruku muingi mwathani, no tugikuhoya Ngai
ati maundu maria maikorwo magikwo matigacokie standard ya githomo gitu thi. Ona mahinda ma turaririkana strike ira ikuo ya arutani ya university ma lecturers, Ngai tugakuria u intervene nigetha ciana icio nyingi ci ma university-ini magie na meke ya gucoka mathukuru na mahote guthii na mbere na githomo kiao. No tugakena Mwathani tugigakinya bururi githomo gitakaingĩrio siasa iria ingĩtũma gĩthomo kĩhotome Mwathani, tondũ bũrũri no ũcoke thutha mũno ona ũhoro-inĩ wa ũrigitani ũrĩa ũkoretwo na hinya mũno Mwathani. Andũ marathi mathibitarĩ magathĩnĩka mũno Ngai, no tondũ wĩ Ngai witũ nĩ ũgĩtũkagĩra Mwathani. Twakĩambararia maũndũ maitũ mothe na kũrĩ we, ona makĩria tũkĩririkana arĩa mehereirwo nĩ andũ ao, na tũkĩririkana ũmwe witũ mũthuri ũgwĩtwo Macharia ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũtumia wake ũrĩa tũgathika mũthenya wa Wednesday. Mwathani ũkĩre family ĩyo itũ ya andũ acio aitũ Mwathani, mahinda maya maracaria mbirũ ya thibitarĩ na kũgiĩka kũnene kwa ũtungata wĩ mbere-inĩ yao. Father, we pray that Lord you may intervene na ũthondeke njĩra Mwathani. Na to acio twaririkana nĩ aingĩ mũno maragerera maũndũ-inĩ maritũ, no thutha wa nduma tũguo twaina nĩ kũrĩ ũtheri mũnene mũno Mwathani. Ũkaware thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ũkaware thĩinĩ wa kanitha witũ Mwathani, na andũ oraire mũthenya wa ũmũthĩ ũigue o mũndũ ithaithana rĩake, tondũ tũhoya mau twĩtĩkĩtie wega-inĩ na ũtugu wa Jesu Kristo arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thutha wa ndumane nawe nĩ kũgĩa ili tuweze wale ambao wako nafasi hiyo wapate nafasi ya kuleta fungu lao la 10. Mwathani tugucokeria ngatho muno ni undu wa ndungata ici ciaku ciauma ite-ini ciao na kurehe gicunji kiu gia 10 thiini wa kigongona giki kia All Saints Limuru kiria kiaragia maundu manene iguru ria andu aku Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũmahe mũrigo wa kwĩruta na kwĩhotha nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ waku wa kanitha Mwathani. Na tondũ we nĩwe ũtwĩraga thĩinĩ wa Mark atĩ nĩ tweheana kũrĩ we na tũkũgerie, nĩ ũgũtũkũmĩra ciana ngi iria cianangaga maũndũ maitũ Mwathani. Na andũ aya aku nĩ metĩkĩtie ũhoro ũcio na nĩkĩo moka haha Mwathani na gũkwĩhoka na gũgweterera ũririkane maũndũ ma andũ aya Mwathani. Maririkanĩre maũndũ marĩa magĩkorwo makĩgerera marĩ biacara-inĩ, marĩ mĩciĩ-inĩ,
na mwathani umahithe kuria shaitani atangimakinyira. Ndaria kirathimo iguru ria andu aya na gutherema kwa maundu ma mwathani, thayo wa ngoro na wa meciria, na mwathani witikire kumuonekanira to ni makugeria. Ni undu ucio inywe muma kigongone-ini giki, Ngai arokorwo hamwe na inywe, aromutheremia, aromuhanda, aromuhotanira kuri mirimu na magerio ma shaitani, na mutuike ahotani thiini wa itwa ria Ngai ithe witu na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Asanteni sana. Asante sana. Oh yes, kuna birthday. Tuna watu wa Oktoba. Kule andu wa Oktoba. Matigioke andu aria maciarirwo Oktoba na mukimainire happy birthday. Happy birthday October baby. Happy birthday October babies. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday October baby. May you have many, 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 many more. May you have many, many more. more. Happy birthday To you, happy birthday to you, happy birthday, birthday. happy birthday to you. Happy birthday October babies. Ndungone kindu kirugamire ati wina birthday na ndukumenyaga. My friend, my brother, Happy birthday, October babies. happy birthday, happy birthday, happy birthday. thank you to Imaru. Aduli matiririkanaga birthday. Thank you ni kuririkanagia muthuri uyu ni ari muthenya uria aciarirwo. Rekei tuhoe. Mwathani tugucokeria ngatho ni undu wa kurehe ndungata ciaku aya kigongone giaku Mwathani aria maciarirwo mweri-ini wa Oktoba, na ni umahete miaka oyo mahete Mwathani kuma hindi o maciarirwo Ngai. Na mundu aikia maitho na thutha ni ekuona uria mwikite na akona kuria muhetukitie miaka yo yothe, na nikio go celebrate muthenya wa umuthi ni njira imwe ya ukora thengiu Mwathani. Ukiririkane ndungata ici ciaku ona miaka iri ingi ukomahe Mwathani ikorwo i miaka ya thayo, ona cioneki ciao Mwathani ithi ikihingaga, ukimarugamie no mahotomithie indo ciothe iria igigiria guthie kona mbere Mwathani. I pray that Lord they will be able to live fulfilling years, miaka miega ya kirathimo. Na koguo ni Archdeacon Francis ndaria kirathimo, ndaria maundu mane thiini wa matuku maria mangi Ngai kumahe thiini wa itwa ria Ngai ithe witu na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. May you have many, many, many. Many more May you have many, many more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, October baby. Basi tungetaka ku Mwathani agoshwo. God is good. Geithio cio kumwire ona ni tuli go celebrate, ona we no tuli go celebrate. Koguo mugeithie tondu ni wega ukimurona we ri tuta celebrate wewe. Kwa hivyo basi you most welcomed thiini wa githomo gitu gia Gikuyu inyuothe mukire na Mwathani amuhe neema ya guka. Ni tukenaga muno twamuona nigetha tuigue kiugo tukuina Mwathani we uhonokanagia. Basi tusimame tujiandae kusikia neno. Mwathani we uhonokanagia.
Tuikare thĩ. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ũrĩa Ithe witũ wa matu-inĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na makĩria arĩ kiumia kĩa mũthia kĩa mweri-inĩ wa October. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hau ũtũkinyithĩtie. Thengiũ nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũtwaranĩte na ithuĩ kwambatĩra na gũikũrũkĩra andũ tũtiganĩirie, no nĩ tuonete hinya na ũhoti waku wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Mwathani tondũ ona ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo gĩaku, twagũthaitha wĩtĩkĩre kwaranĩria na ngoro citũ nĩgetha Mwathani tũigue ũrĩa ũkwenda tũigue, nĩ ũndũ tũhagwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani na Mwonokia witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Mwathani Jesũ akumio. Nĩ ngũgatha Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ makĩria nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ akoretwo mũtuge na mũigwatha, na makĩria nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai tũtungatĩirwo nĩ Mwathani na njĩra ĩrĩa onete nĩ yagĩrĩire mũno makĩria nĩ tondũ wa atĩ ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa October ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria ndeto ĩyo ya kũigithia thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Ngai. Tuge ndĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na Mwonokia wa ngoro yakwa. Nĩ angenetie gwata ihinda rĩrĩ tondũ nĩ atuĩkĩte irahĩro rĩakwa na hinya wakwa na makĩria ũteithio wakwa wa hakuhĩ mahinda marĩ mothe. Ngenete nĩ tondũ ũtheri wake nĩ ũnjarĩire ũkamũrĩkĩra njĩra yakwa, ngaigua tu nĩ ngwenda kũgĩa na hinya, ngai ũndũ ũmwe ndĩraririkania ngoro yakwa thĩinĩ wa maũndũ mothe atĩ ndirĩ ndakinya kũrĩa nyendaga gũkanathiĩ ndĩrĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ. Nĩ ndĩgĩtuĩte itua rĩa gũikara ndĩiguĩte na ndĩmenyete tondũ ndingĩenda kũhutatĩrwo nĩ muoyo. Bwana asifiwe. Koguo ndĩkĩrĩ na gĩkeno kĩhonokio rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngakenera Mwathani ũcio ũtwaranĩte naniĩ gwata ihinda rĩrĩ. Wenda gũcokeria ngatho our Archdeacon nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa kũgayana kiugo kĩa Ngai na ithuĩ twĩ hamwe na makĩria ũikaire thĩ. Thank you so much my Archdeacon. Tuthiĩte kũrĩkia mwaka ũrĩa ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Kamau anjĩraga wakinya haha ũikũrũkagio nĩ gravity, rĩu handũ batara gũtinda ũtindĩkĩtwo ũguo ũkerekereria ũgagĩikũrũkĩrĩra, na nĩma nĩ ũthiĩte mũno tondũ tũgĩũka kiumia kĩu kĩngĩ tũroka November. Tũroka November arĩa manjagia kwĩbanga kũinũka gĩcagi ta ithuĩ tũkanjia gwĩbanga maũndũ mahana mũthemba ũrĩkũ, na arĩa angĩ makanjia kũrania mwaka ũngĩ nĩ ũkĩte rĩu twambĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ na maũndũ magĩtiganĩte. Arĩa magũtwara ciana university nĩ maranjia kũrania na nĩguo Kasongo athũkĩtie uchumi, ciana igũthoma nakĩo, na ithuĩ no twathomire hĩndĩ ya Kasongo ũcio ũngĩ warĩ okuo na no twatoririe. Hallelujah. Koguo Ngai witũ ndacenjagia na imĩra nĩcio ciĩkaga atĩa icenjage, andũ akwa mũtikorwo nĩ hinya mũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Hallelujah. Twathiĩ kũrĩkĩrĩria ũhoro wa kũigithia thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Ngai, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda kũrĩkĩrĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ twathomerwo kiugo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani kana nĩ maũndũ ma matukũ ma tene? Nĩ gũcokerithia maathani. Maũndũ ma Lawi nĩ wĩtagwo Leviticus.
maundu mara wi ithathatu twathomerwo kwambĩrĩria kau kamũhari ka inyanya twaikũrũkia ũguo nginya ga 13 na ciugo ici ingĩ Petero arĩtie thĩinĩ wa mũrango ũcio wa gatatũ agĩtũhe ndeto njega na cia goro mũno ciĩgiĩ ũthamaki ũyũ twĩtĩirwo thĩinĩ waguo. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria na njĩra nguhĩ na ndĩrenda kwaria kaũndũ kanini mũno ngiuga atĩrĩrĩ, ũthamaki ũyũ twĩtĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ũiyũkie ũhana kĩgongona gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Mutha erire mũndũ gwĩtwo Aaron na ihĩĩ ciake na akĩmathĩrĩria atĩ o nĩ a kĩgongona. Bwana asifiwe. Na makĩrwo kĩgongona gĩkĩ gĩtikanahore mwaki kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ no ũtukũ wothe gĩtũre gĩakanaga mwaki. Bwana asifiwe. No ũguo ndĩrenda twĩririkanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ thĩinĩ wa kũigithia ũthamaki ũyũ mũndũ gwĩtwo Petero araria ũhoro waguo rĩ, twĩtĩtwo nĩgetha tũigithie ũthamaki-inĩ ũyũ tondũ ũthamaki ũyũ no kuo shares citateaga value. Hallelujah. Kwa Ngai no kuo shares citateaga value. Hĩndĩ ĩmwe cia Safaricom ciagũrĩtwo goro rĩrĩa ningĩ ciacokire kũraunjwo mwena ũyũ ũngĩ ikĩdepreciate, andũ magũrĩte ciringi 6 na ciringi 7 igĩkinya handũ nginya ikiuma ĩmwe ciringi na thendi 90. No rĩrĩ endo wako thĩinĩ wa Mwathani ndindi ndoka kũmũririkania ũhoro wa thoko ya shares icio ciendagio Nairobi Stock Exchange na kũrĩa kũngĩ. Icio na ti ũhoro wa ngumbato ĩrĩa tunyanagwo nĩ amwe tondũ no gũkĩrĩ andũ mwambũkagĩria arĩa angĩ. Ndĩrenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, ndoka kũmũhe ũhoro wa ũthamaki ũyũ tũigithie thĩinĩ waguo ũhana tarĩ kĩgongona. Bwana asifiwe. Koguo rĩ twaririkania atĩ mũndũ gwĩtwo Musa erire Harũni na ciana ciake o mathiĩ kĩgongona-inĩ nayo mbarĩ ya Isiraeli ĩrehage nĩgetha marutĩrwo kĩgongona. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndĩrenda twĩnyitane ithuothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũikarĩre na mũtaratara wa kanitha witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda tũtue kĩgongona gĩkĩ na nĩgetha kĩgĩe na mwaki na kĩrerembũke rĩ, no mũhaka tũrehe ngũ nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩthakare. Bwana asifiwe. Na to kũrehe ngũ, ũrehe ngũ iria nyũmũ na mata. Hallelujah. Tondũ nĩ kũrĩ amwe marehaga njigũ, angĩ makareha iho citahĩaga na itaumaga kĩndũ itoka, na angĩ marehaga njũru mũno cithogagĩria andũ maitho magatogerwo makora maitho. Bwana asifiwe. Icio ticio tũretio. Hallelujah. Icio he kũrĩa itwaragwo no gũkũ nĩ kwega tondũ inyuĩ mũtirehete icio na ticio mũkũrehe thutha ũyũ. No ũndũ ũrĩa mwega na wagũrũ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩũka kũigithia thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ rĩ, kĩgongona gĩkĩ no mũhaka ũke na rũkũ nĩgetha gĩtuĩke gĩa gwakana. Bwana asifiwe. Tondũ wakĩ mũndũ gwĩtwo Harũni na ihĩĩ ciake gũtirĩ kĩndũ mangĩacinire korwo mbarĩ ya Isiraeli ndĩekire atĩa, ndiarehire ngũ na matiarehire indo cia kũrutwo magongona. Hallelujah. Kuo ndĩrenda kũmũririkania o mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ tondũ nĩ twaũrĩkĩrĩria rĩ, na nĩ tũkwanjia ũngĩ wa Novemba rĩ, ũratwĩra kaũndũ kahũthũ mũno rĩ, ũhoro wa kwĩrũhia irĩkanĩro rĩ. Hallelujah. Ũhoro wa kwĩrũhia irĩkanĩro rĩ, reke tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ tũkwambia rĩ, twambie na ũhoro wa gũka gũtũnganĩria kĩgongona kĩa Jehova. Hallelujah. Nĩgetha ũndũ ũrĩa mwega na wagoro nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa Jehova tuoka na twagĩkĩra ngũ rĩ, na twarehe magongona me muoyo rĩ, matararĩka marorete na igũrũ rĩ, makinyaga mena mũcamo mwega thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai, na arĩa mekũrehete makamũkĩra makamũkĩra kĩrathimo. Hallelujah. Na nĩkĩo ndĩramũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, kũigithia ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai ti kũigithia kũrĩ andũ arĩa angĩ maigithagia. Hallelujah. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũgagũtunya, nĩ itemi rĩaku ũkinyĩre ũrĩmĩre ũitĩrĩrie na ihinda rĩakinya no ũkagaya. Hallelujah. Gũkũ ndũkerwo atĩ ihinda rĩrĩ tũrarorire mathirĩ na kĩrĩa tũrathũkũmire, tũrona mathirĩ na kĩrĩa tũthũkũmĩte nĩ ta cigananĩte, rĩu nĩ twamũthaitha tondũ nĩ watho wa Cacira na arĩa angĩ maregiurĩtaga maũndũ, rĩu mathirĩ na kĩrĩa gĩthũkũmĩtwo ciiganana, andũ no moko makũnjaga makoigwo na kĩmera kĩngĩ no gĩgũka na no tũgekĩra kĩndũ mondo. Bwana asifiwe. No ũguo tiguo ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai, kĩrĩa wahura kuo na kĩrĩa wathuka kuo no gĩgagũcokerera. Bwana asifiwe. Na ikio ndĩrenda twĩririkanie rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro mwega mũno wa kũigithia thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ tondũ gũkũ gũtirĩ ona kĩũraga, gũkũ nĩ kwa baba witũ na atũrage mwĩhokeku, na inyuĩ angĩ othe mũngĩgarũrũka we ndageka atĩa, ndakagarũrũka.
ndageka atia ndakagaruruka. Na nikio endo wakwa thiini wa mwathani rucini rwa umuthi ni ngwenda kumuririkania twitikire kunyita itemi ria gutungata kigongona giki nigetha kigie na ki na ri na haria giguthakarira ndaguthaitha muru na mwari wa ithe witu onayo gukigemera ho. Haleluya. Onayo gukigemera ho. Na nikio onaga andu amwe makoragwo mena riri ukarigagwo magiaga na riri niki tondu haria maitagirira ni hamacokagirira. Bwana asifiwe. Uria okunyaga oguo iria ingi igikunywa agakunya onake gwakinya ihinda ria gukunya no gikatia no gukunyirwo akunyagirwo uria uitagirira gwakinya ihinda ria hindi ingi ria indo kumucokerera nake no uitirwo ekaga atia aitagirirwo. Haleluya. Na niguo ndiramuthaitha rucini rwa umuthi reke Ngai atuteithie tugie na kiambiriria kingi kieru gia kuigithio thamaki-ini uyu wa Ngai na nigetha tondu maandiko maroiga atiriri ati ati muthinjiri Ngai ni aricinaga maguta macio na agacoka ehumbite nguo ciake nigetha uhoro ucio ukagia na riri. Bwana asifiwe. Heanaga rugano rumwe ane wega kwaria uhoro wa ma gitwo ngarie na mundu wari na thina na ngirwo haria nguthi kumukora Westlands. Oguo gikiingira matatu ngigithi Westlands muka uria ndathire nginya Sojani agiragia nyingire tondu ndoingiragwo ni andu meki me maguru ti andu meki kugukagwo ni andu mekuite andu mena tumivara twa muthemba uria munene muthemba uria mwega. Riu ni Sojani agiragia muno so it took intervention yoria ndathiete kuona okie atia agire na riria kingirire tugikiaria ndeto iria twaragia ni ndu wa mathina mari ari namo tugikiaria no ndu uria wari muritu ni atiriri. Haleluya. Kiuria kimwe ndamuririe atiriri weri kuringana na uguo ndaigua wanjira mwathani agutungatire na agwikite ria muico kigongona giake wathiete ri akikira kijia ni kigongona ndingiririkana no niguririkana service ya muico ndathiete ri yari amathiko makana ka my friend miaka ta 7 mithiru. Nimura riu utikiri na ohoro riu ni kumuria ndamuririe nigetha akiho no ma wa murora nimo ukona ahunyukite muno makirite ahunyukite ki muno arahaka maguta njuire kambarara tanya wirite kiria kibu tondu uria wega wa Ngai wikite atia umuraihireirie muno na njira nene muno. Ndacokire kinjira atiriri jeterere hanini muthuri we ni aroka nigetha tucokanirie ko ndagete ndi muthuri we agiuka muthuri we na akioka ari rakavani ni ndiagite ndina tunyama we ona korona turugamanere ni ndimuhete givarua niwe ni ndina riri akamuthuri kimuria tugikiaragia kimuria akiuria mutumia kiuririo ni mutungatiri atiriri ria muico twathiete kanithari uyu ageririe gucaria agisariririe kinjira munjia ndiraririkana wega no riria muico ndirona ndathiete kanithari ndirona tari mathiko ma cucu witu kindu ta miaka 16 mithiru twikiariria twokiaragia na riria tumaga nigetha tugitiganire makinjia ni mekunyumagaria ugituika mutumia no kunyumagaria muthuri ne guthia kigeraga kundu kungi tondu ona wakirira kona no mundu ukihuthangagira indo ciake cia mithembe wengi na ti uru tondu ni ciake. Ndamuheka rugano gaka niki tugikoroka oguo kapathu okuguo nigetha tuthie parking ngari iria ndeciragia niyo ya mutumia uyu tiyo yari yake. Haleluya. Tondu ndeciragia gakari ndonete hau kanini ta muthemba weria yakwo niko ndeciragia ni gake kuringana na riri ria ndiramo wa maitho na ti mehia makwa ni maitho ndirarora na ngageria kuringithania kira kihanaine nake no ni ndaiguire ihoru inene muno tondu twaingirire mutokoya munena nene wa hindi iyo waima kindu milioni 17 niguo twekire atia niguo nguire naguo na ngigicoka ngiuka tunguitwo niguo na ngigikara hau mbere muno makiria no tamenya yendo wakwa ndari na ihoru ringi muno no iniki ndeuragia atiriri ni andu igana mona mwari wa ithe witu ucio enyitiriire muringo ucio muthaka uguo na wagoro muno makoiga woi mwathani na rikoro wanginya hari ukinyitie mwari wa ithe witu na hindi arakwira gutukaga akarigwo arainuka ku
ndenda kuga atia rucini rwa umuthi korwo no umenye thiri ya kigongona. Haleluya. Ti korwo no umenye ki thiri ya kigongona, tondu andu acio korwo ni metikirite kurehe ngu thiini wa kigongona nikingia maconorire gitigia maconorire ni mangiari na riri. No riri endo wakwa thiini wa Mwathani no ri andu ria muritu makiria riria riothe watiga gutungata kigongona kia Ngai, naguo wega wa Ngai ni ukuhutatagira. Na riria wega wa Ngai wa kuhutatira no neanagwo ku uneanagwo kuria moru erute mathata nawe ugagitadio ugakigariurwo. Riu we urinagio rwa mbiruri ugo ni kuviririkio koherio tari handu ohereire iguru ukaviririkio andu moigage ng'ani athinire ng'ani agire gikeno ng'ani athagatha gikire ti kindu kingi tondu ni ahutatire ki kigongona. Nikio ndiramuthaitha rucini rwa umuthi mwitikire tuke tuigithe thiini wa thamaki uyu nigetha kigongona giki twari uhoro wakio kiaragie wega iguru ria miturire itu. Bwana asifiwe. Yandire karugano ndoiga atiriri thiini wa muturire o no tungata uyu ri ni turabatara Ngai atuteithie nigetha tume riri-ini ututhie riri-ini ucio ungi. Ndauga ngimari ngimethukagio ni indo ithatu na ningwenda uthii ukiuranagia ngima iria rugagwo guku ri agikorwo ni ugaga ndihiaga ri uthii ukiuragia weri ukoragwo wiha. Wa mbere kiria giragia ngima ihie wega ni muthemba wa mutu na mbembe iria ciathitwo. Haleluya. Wa keri ni murugi megekiruo na mai mararu no ikei irimu hau macio mahitia ma mai kana ma mutu kana ma murugi. Wa gatatu ni muhariririe wa murugire wa ngima. Bwana asifiwe. Mai matingigitheruka ucoke ohorie ati riu ni matheruka okime kindu ta kiu. Bwana asifiwe. No guo kuri ona muthenya wa umuthi kigongona giki tondu kihana ngima iyo. Haleluya. No muhaka urehe mutu uria mwega. Bwana asifiwe. No muhaka uke nigetha uke na rukuru aku twakiririe mai maya matubuke na tukime ngima o mwaki ugiakanaga. Haleluya. No korwo wi murugi uyu uria ngima erugagwo. Haleluya. Ti aria mekiraga mai njiguaga ati matire guku ati arirwo mwathirie ruga ngima akiuga ati ni ndahagira ngima tamenya thire ekira mai na akunika ri maikaire hau ni TV marerora ngima no irahia shindwe. Uguo no uguo ngimoigaga moka magaikarana hau na guku niko ga inyuothe ni mukaga. No riri endo wako thiini wa Mwathani ndenda kuga atia thiini wa wega wa Ngai. Ngai arotuteithia tunyite itemi thiini wa ngima ino ihie na igie na mucamo. Haleluya. Etumeriririe toria njigua riu cucu witu ri ni arugaga ngima na ngima ya cucu ri ngima ya cucu yetagira mundu ari ona hau kienda tondu ihite ikahia ikaingira mwaki uraigua nungite wega muno na ngima ya cucu ndari agetari gitoero. No ria thiko ici njiguaga ati nginya maciringi ni maracivwo ati ndikahia ati uria irahia ni maciringi maratweka. Njiguaga ati yahiriire kuria akimagirwaga kuria yathiagirwo ndimenya rugano ruria ruthiaga. No riri endo wakwa thiini wa Mwathani Ngai atuteithie nigetha ngima ino ihie na itwagirire. Haleluya. Tondu yaga kuruo uria kwagirire ndamuthaitha achidikoni ari gitwira ndirahia. Haleluya. Achidikoni ari kiuga ni yagire mucamo ona we hau thutha uri kiugaga atiri gutari rakiri na break through niki tondu mbembe iria tukire nacio inambo cange ni mokire na ngonjigo na angi matirenda twakiririe ni guturemia maraturemia na gutuna moko na gutuhuthia na gutunyururia. Ngai atuteithie. Haleluya. Ngai atuteithie twakie mwaki uyu kanyungu gaka kahie twigwatire kirathimo twi hamwe. Haleluya. Handu ha tuinuke tuhuhitite tuinuke tuikitie matatha makwa Mwathani. Haleluya. Ni tondu wa kuigithio thamaki wa Ngai uyu nduri kwirira na ndari kwirigwo tondu kwa Ngai aigaga we ti muri ang'uru. Ngai agituteithie kirikiro kia maundu mothe ri hende tuciheanagwo ukaigua mundu acihuthia koiga atiri hau no ta kuiya mbembe na toci. Ngiia mbembe na toci no ihie ndingihio ngiia mbembe na toci. Ithuĩ tutirenda kumurikwo uguo muturorage na ngirobu icio igiri. Tutirenda kumurika tutirenda gwika atia
tutirenda kumurikwo turenda muke haha twiki atia muke haha twiki atia ha mwaki uraka na te ha mwaki ureka atia uraka na uka mwaki uraka na tuhire haha tutogererwo haha nigetha kirathimo giki ya kuigithia kwa mwathani gituike gitu. Haleluya. Tondu uguo niguo mwathani araturirikania rucini rwa umuthi nigetha kigongona giki mutharagia uhoro wakio. Ngai atuteithie gikanaria wega witu ihinda ria kinya. Haleluya. No wende kiararie wega iguru riaku, no wende kiarie wega iguru ria ciana ciaku, no wende kiarie wega iguru ria maundu maku mothe kumanagia na thutha uyu tia guikarana kuria thutha kuhiriria haha uke nigetha twigwatire kirathimo twi hamwe. Bwana asifiwe. He karugano kaheanagwo na ti kega. Ndiraririkana ndagathomete ibuku ririku no riandikitwo ni mundu witagwo the late Professor Ngugi wa Thiong'o. Ndikane Saitani mutharabaini kana murogi wa Kagogo, either of that. Ni hari handu hamwe karugano kau kari, karugano kau aheanaga akauga atiriri ndi ugwati munene muno ati riria muvira wahuragwo ni timu igiri, imwe yari ya Ndoiru na ingi yari ya andu eru, na riria timu ya Ndoiru yahotanire, riria timu ya Ndoiru yekire atia yahotanire, handu inengerwo gikombe kianengerirwo aria mari ku aria makaga atia aria maugagirira ni mwe maugagiriria mwena uria makiri ndenda guguthaitha rucini rwa umuthi muruna wa ithe witu umuthi no kuri irabu nyingi nguthekagia andu a githungu ngamera ati riu ngithikiriria ndeto iria cikoragwo kuo Saturday na Sunday na rucio ciothe ni uria muvira wa Ngeretha weekend urahanaga. Ona ta riu rucini hario handu ndugamire ndagika hakuhe igiri tondu ndereva cia matatu ni ciagomana, imwe ni ya Liverpool na wengi ni ya Chelsea. Riu mekwiranaga uria hwai maronirio thande agaga bute ti uria maraumirire hu matire kindu maronire. Riu ucio ngiga ati umuthi turagatha Arsenal ikandwo ni Crystal Palace. Riu ndakiuga atiri kai ni nanumagirira Arsenal twanjia kugathirwo anyway ndenda kuga ati rucini rwa umuthi ungithikiriria ngarari na huhi cia andu magisupport irabu icio no wicirie maigithitie kundu kuriku ati kirabu kiu kia hotana hece yekaga atia ainukagi no tondu ria wa magegania ni ati ta hatiri kindu monaga ona mo mathia kuriha guitanga indo ciao na kirabu tikiao matongie kirabu na matongie mwene ki thiete o muvira wiroragirwo no kaigua mahumanitie muno ona mo ni maruaga mbara tondu aria makiranire makiugirire irabu icio no ndu ria mwega na wagoro ni atiriri hothe gutire muthaki koguo gikombe kiheanwo matiekaga atia kiria kiheanagwo muvira wa hoto no anga maheagwo matiheagwo. Endo wakwa thiini wa mwathani tigai guikara kwa macambiki ukaitwe yuge na timu ino twakiririe nyungu ino ihie tugie kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru.
kia kogetha niga tunduyokia okemurere magetha maitu warehe maja tuakena muno twamurere. Ona ithuĩ Mwathani twĩ gũkũ thĩ nĩ tũracokia ngatho tondũ watũhe kĩndũ gĩa kũrehe Mwathani. Twarehe nyũmba-inĩ ĩno yaku Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa Ngai witũ marutagwo nĩ kanitha waku. Twakũria Mwathani wamũkĩre mĩhothi itũ nĩgetha Ngai witũ mbeca ici twarehe nyũmba-inĩ yaku ituĩke cia kũruta wĩra wa gũkũgocithia na kũrathima andũ aku. Nĩ kũrĩ Mwathani mangĩenda gũtambũrũkia moko na rĩngĩ Mwathani mũndũ ndoima na kĩndũ. Twakũria wiki ĩno tũrathiĩ mũndũ oimagara Mwathani ũkamũrathima nĩgetha Sunday tũgĩcemania onake agakorwo na gĩa gũtambũrũkia guoko. Ngai witũ tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ tũgĩthiĩ biacara-inĩ citũ tũtongorie nĩgetha Ngai tuone umithio. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twĩtĩkia. For some few notices, maundu maria twina mo ti maingi muno no ni maria matukonie. 31st kwina horo wa season 2 Sifa Night eo ni ya praise and worship na ni maraharirio horo ucio. October babies ni makorwo no horo ucio. November mweri kenda niguo tugakorwo na retirement service ya leader Jennifer Kimani na service igakorwo inyitaine kuma thaa 3:30 no horo ucio nitumwirite maita maigana ona na kwoguo nduri kiriga kuri inywe na nituritie group ire ikaina muthenya ucio. PCC ni makaina Mothers Union Cell Group ya Macedonian Archdeaconry Leaders na choir ona gikuyu no tukakimekera ho choir gikuyu nigetha tuthakari igongona riu rikagirira ria kuritaithia Jennifer. Ni mwiri leaders ni merutagira muno na hagikinya hau hagukimatungatira nao ni responsibility itu koguo andu meke uguo. Na department ni twaciuritie na ni tukwihoka ni megwika o taguo. Mweri 16 ni otugite praise and worship ni magatongoria githomo. Mweri 23 November ni Youth Sunday. Berea and Cell Group maratwira matigukorwo na fellowship until next month na Macedonian Cell Group to meet briefly after Kikuyu service. Umuthi ni undu turathi macaka ya kura kwa Mr. Macharia Cell itigukorwo ikigicemania no aria mangenda gucemania no macemanie briefly ni undu wa update ya maundu mao nigetha thaa kenda tugithie githomo tukinyitanire na family ya Macharia na mathikoni ma Wednesday guku kanitha-ini horo ucio andu nao manyite uguo. Ladies ngwiciria ni mekuritio matigwo thutha ngwiciria ndeto icio ni manyitire. Thank you muno evangelist ni guturirikania horo ucio waturirikania ni twaririe horo wa mweri 2 na church warden Mercy Canon ni amutaririe kanitha ati ni tucokete thutha muno mihothi-ini no horo ucio uka affect kanitha financially kungia kurehwo ngo andu mangia gucokia gicunji gia 10 na gucokia ngatho kanitha-ini na magongona mangi maria mundu togo tukaona kwira Ngai thengi ni tondu wa birthday. Maundu macio ni mongo iria itumaga ona kanitha utonge no kagea na resources no tungiaga ko participate kurehe gicunji gia 10 ndukaga gucokia ngatho nduri hindi ukakwira Ngai thengio na maundu mau nimo makaga ona muturira wa mukristiano hindi awina gitumi kiiganu ya gwika ya kwira Ngai kiumia ni ngathie kere Ngai thengio na tondu ithu turi kanitha wa Anglican na kanitha wa Anglican ni kuruta rutaga andu maundu ma Ngai tutihana mainland tutihana ici ingi
cige kuhagirira andu muno tondu kwehana makihana gatari nginya wikirwo na hinya no ithu twendaga andu merehe koguo ningionaga ta makihotaga kuiguithia andu muno oi tona ku ni marutaga muno oi no twamukirira ninyu mugacoka ki hau mutingiji mugacoka thi riu koguo andu a Ngai reke tukimuririkanie tondu kanitha uyu ni ubataraga maundu maingi muno kwi andu matamenya taru turokite gutinirio mai no andu matiuika mau matari marihe andu matimenyaga kanitha ngwiraga andu netagwa kumucie ni kuri thitima ni kuri mai ni kuri maundu mothe angikorwo ri kihothaga ciringi 52 itingigota gusustain kanitha uriku hau mutingiuga ameni riu ni undu ucio eke to take responsibility tondu nima tungigithio wo muri ga kanitha witu ri kayo tathiana mbere tondu na development ciikagwo ni andu aria maunite kanitha wao ugayo kora kanitha iria cionitwo ni andu mageka development magakuria to ni kwiheana na tondu ucio ti utumaga njeri umuthi no ni wega kwiraga andu maundu tondu turarikia mwaka ugakora nginya account ya kanitha ndiri bia honestly na tungimwira oguo ri mohota kuria kaithia gutire na muhunjia auga ha wega muno andu meciragia o saints kwi mbeca maugaga gukoragwo itonga ona twina kuunja riu ni itakirehete kuota uragio aya mutiri murariha kuota kuwe itonga nyingi uguo riu ndikimenyaga ni iriku ni muriki nyonia koguo ndira kuga atiriri koguo andu no magie na perception kanitha ina mbe katigwa andu a Ngai ni undu ucio reke itukaragia uhoro wa ki wa ma tondu kanitha ni wito na tungiaga kumwira oguo ri githe ti oru toru mwaka toko twarikia twina mbeca ri ti ndegwa tungigagithija turianire no eko ndirihite kuota ri ngwamba kuria kuotaga na ndegwa reke ndie kumwira tondu ni wega andu kwiragwo tondu tondu akristiano no macokaga na thutha mundu ndarutaga gicunjia gia 10 ni turerwo na mbazi cia haha ni macio ati kanitha uyu no andu 41 marutaga gicunjia gia 10 riu maundu mau ni makwira na uhoro wa ma katiguo ke ndige mau tondu ngwiciria injiri ni ndito muno no ni njega ya kuigua mwerigire turakiuga atiriri taru twina retirement ya Jennifer turaroraga nginya account ici tukona tutire nginya mbe riu turauga atiriri a Kristiano ni kanitha ti wakwa ni witu ina inywe kuritaithia ri leader ri ni kanitha hetwo responsibility riku na chidiko ni kwirere twaruta wira uriku riu nie wira wa twiko muthenya ucio tutire na maundu ma kuhota gwikari turakimuhoya muke na ngu mweri 2 turara na members a PCC magoka na 5,000 tugerie ku bridge the gap na inywa Kristiano mundu okena na ruku irocio ngigoka na ruku nigetha tuhote kuhigia uhoro uriku na ndwana kiuke na njigu ugagiuka na kindu kingituma mwaki wakane riu HD konika baka mwiro uhoro wa ma tondu igigekira riu nie ri ni kumuteithia kana ni kitweka katiguo rekei mwathani tuteithie nigetha tukahota ukigana retirement yake ya je oadige ndakimenye ndeto icio tondu ndarakena muno tondu ndauma kuo no na mwaigua uhoro ucio ni tondu ti wega ukinya hau no ni wega twakinya handu tukona tikwenda gwika kaundu na tuthire na iro cia kuruta wira uriku riu na tondu wira ucio ni witu mugoka na ni tuona retirement service yake ni kagira tondu Ngai ni gutwa indo cia kuruta wira uriku na ni tu conclude mwaka wega andu a All Saints ni tugeretie no reke tuhote tucoke etagwo njoko tondu ni yumagia mundu agigithia teithio uke na kindu kiega muthenya ucio ni tuguteithika ndikwenda kwaria makiria ma hau o midweek service ndigakorwo kuo tondu tukiri na mathiko nayo ni gakorwo containetwo o hamwe undu ucio ngigumenyithitio ni wa muciri mwana kiura kinanda hau na uhoro wa pre-wedding yake ni onete muhiki na ngwiciria na muhiki ni wake ithu no mucere tungiria kwoguo mweri 16 November ngwiciria ndeto icio ni icio
rugamai turikirerie. Ngai tuhoe. Twagucokeria Ngai ngatho muno ni undu ni watwariria na tondu turi akuna indo ciothe njega ciumaga kuri we ni guthii utuhete uhoti wa kurikia mwaka uyu ona makiria wiki no twambiriria na maundu maingi mari mbere-ini itu. Mwathani ututhondekere njira ona Kristiano amakiumagara magithii mawira-ini mao tukahoya Mwathani magatunga munyaka na kirathimo giaku nao nigetha moka gukugoca nyumba-ini yaku magokaga na indo njagiriru cia kurehe kigongona-ini nigetha mwaki wa kigongona ndukahore. Ni undu ucio turathime no twikire hinya riu naguo uhoreri wa Ngai urotangimenye korotaria uroikaragia ngoro cianyu nacio nigetha mutumenyete ginu mwendete ona kimuru wake Jesu Kristo Mwathani witu ngikirathimo kia Ngai Ithe witu na kia Ngai Muriu na kia Ngai Roho Mutheru giikarani hamwe na inywe na giikarani na inywe wiki ino kumana na ingo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inywe. Tuheo rwimbo rwa kurikia.